Kuambatira kwa mathogora ma maguta bururi-ini ni kihithuritio ni mutongoria wa kiama kia azimio umoja wa Kenya coalition Raila Odinga kuhetukira ndumiriri iria arekereria umuthi kihumburia thiri ya ngirimiti ya wendia wa maguta gatagte ga bururi wa Saudi Arabia na maburutri makiarabu na marihi magirire mweri-ini wa kana iria yendekithitie yari njama ya kuguna nda cia andu amwe thirikari-ini. But the deal was a scam for which we now demand full disclosure and full accountability. It is corrupt and rotten to the core. It is state capture by Mr. Ruto and company. Maria mauburanio mahithitwo ni ngirimiti eno ni ukoroku wa thirikari hari ungumania wa besha kuona gutire ngirimiti teno yekiraniirwo indi yari njira imwe ya kuhithirira kambuni ithatu iria nicio Gulf Energy, Corona Oil Kenya Limited na Oryx Energies Kenya Limited kwaga kuriha marihi ma igoti ma gicunjĩ kia 34 undu umwe na kwendia maguta na thogora wa iguru thengia wao kugura na thogora wa thi makiendekithia thirikari gucabithia marihi maya kuona matire mahithurio kuri muingi ona gwata ngirimiti eno gutaririo. I now know that the characterization of this deal as a G2G was meant to shield the three Kenyan companies from paying the 30% corporate tax. Na kuma ngirimiti eno yekiraniirwo mutongoria wa bururi ni aranĩire ni guteithĩrĩria hari kuguithia mathogora ma maguta. Riu Raila Odinga ni akiubuthurite Kanyoni kuona kuma yekiraniirwo thogora wa maguta no kuongerereka nayo ciringi kwaga hinya ona thengia wa mabururi ta Uganda na Tanzania kuguithia mathogora ma maguta maria magwĩte na gicunjĩ kia 5.68 thoko-ini ya thĩ yothe. It has led to high cost of oil products sourced through the Northern Corridor Transit Route, that's Kenya route. Riu muteteri wa andu Raila Odinga endekithirie Ruto gukanja ngirimiti eno kuna ni irahingiriria kambuni ingi kugura na kwendia maguta na kurehe macindano maria macongagiriria kugwa kwamo. Ruhonge rwa kugurana na ungumania kurika kumenya ni amaragunika na ngirimiti eno na kumakinyukiria makinya make watho nyongerera ya igoti ria maguta gucoka gicunjĩ kia 8 hamwe na ruhonge rwa kurogota magoti gucabithia riboti ya kambuni iria itarihite magoti itemini ria kuhithukia njama ya ungumania wa mbeca cia muingi. Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. Kiuria kia Jerry uria wanyitirwo na maguta ma muigana wa ciringi bilioni 17, Raila augite heki kiubeke kuna ndahana muhuri wa biashara ino kigia na nganja na thirikari iria augite ni ya muriano. Biashara mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama au anawakilisha watu wengine. Ngiribotera Muthingi TV, Riakone Maina wa Mushwe.